Akurino Youth Convention na rĩtwa rĩngĩ yũĩkaine ta AYC 2018. Rĩu ĩkuhĩrĩirie ta mũromo-inĩ tondũ nĩ wiki ĩno kwanjĩrĩria Friday mweri 20 nginyagia Jumabiri mweri 22 ĩgakorwo kũrĩa cukuru-inĩ wa St Michael Girls Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Thimu itũ ĩrauma ibuku-inĩ rĩa Ephesians 6 kwambĩrĩria kamũhari kĩamwe nginya ga 3. Position for blessing. Ndarama, karĩng'arĩng'a, rwĩmbo na kĩhunjio nĩ igakorwo kwa ũingĩ. Ũkai tũrathimwo hamwe ithuothe. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyĩria ũcio ũngĩ mũrigainie. Kĩũngano-inĩ.